Mathaini ma muthenya andu aria marekoirwo ni maabitha a kanjo ya kaunti ya Kiambu maumanite thutha na maabitha angi a thirikari ya Kiambu maroneka makiingira thiini wa thoko ya Ngũriva, thoko iria irambitie gwakwo ni thirikari nene, riu makirugamia waki wa thoko ino. Na hau kabere thirikari ya Kiambu ni kwigwatĩire watho wa igoti wa kurugamia waki wa thoko ino iria gavana Kimani Wamatangi akoretwo akiuga waki wayo ubatie kurugamirirwo ni thirikari ya Kiambu. Waki wa thoko ino warugũririo ni mũmbunge wa Thika Taũni Alice Ng'ang'a, na thirikari nene ikiruta kimanjika gia ciringi milioni 50 cia gwaka thoko ino, na waki wayo ni urambiriirie rungu rwa urugamiriri munene wa maabitha borithi. Turakoroga beam ici cia gũmbatia ngoroba ino nigetha tuhote gwaka thoko ino ya ngoroba imwe iria teithitie anake ta muthenya wa umuthi twina anake makiri wa 70. Ukiwa na vitu zako za soko hakuna mtu anaweza kuja kubreak soko, at least iko security iko. Alafu unaona ukileta vitu zako za soko hakuna mtu ataguza. Aria mararutaga wira guku makienda ngucanio cia waki wa thoko ino cituithanio. Riu hindi aturonire gavana agiuka kubinga thoko na we na ihinda riothe ati ni egwaka akorwo na mbeca cira arenda guci invest Ngũriva, kwina juakari haria Kianda, thibitari haria, ciana citu ciarwara cirarihio igana na andu aitu ni turaigua uru muno makiria. No ndihoe ni gavana witu etikire tu gwaka thoko ya Magogoni, nake president etikire gutwakira thoko ino nigetha tukirikie. Ino ni ceceni ya Inooro TV, Ngũriva Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.